Nĩ thengio mũno makĩria harĩ hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ngakĩhoka na ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ rũcinĩ rwega ngakĩhoka maũndũ no maragĩthiĩ magĩrĩtio ro wega. Ngwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka ngĩkorwo ngĩkũrehera atongoria mwanya mwanya tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria nao maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri, maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na marĩa maronekana no magĩkorwo makĩyumĩria thutha-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njereirwo nĩ mũtongoria ũmwe kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, kũrĩa no kuo ngĩkoretwo nyumĩte na tukĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ wega tũkorwo tũkĩmũmenya nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Mheshimiwa, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Wĩ sawa? Yes. Naikuru kũhana atĩa? Naikuru gũtirĩ na ũru. Nĩguo. No riũa. Okay. Na no rĩega tondũ kũrĩma tũrarĩma. Nĩguo. Ona ũkorwo mbura nĩ njerere yagĩrĩire kwambĩrĩria 15. No nĩ njerere gwa kahinda gaka no ngwĩciria nĩ ĩgũka. No ĩngĩũka andũ nĩ marĩmĩte mĩgũnda wega mũno. Nĩguo. No hĩta yoka tũkorwo twĩna irio na njĩra njega. Sawa sawa. That's what we are hoping. Okay. Reke andũ makũmenye wega, mamenye kũrĩa umĩte no ĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũcenjetie. Gĩtagwo andũ aingĩ magĩtaga Kĩmani wa Ngũnjiri. Njamba ya rũrĩrĩ. Njamba ya rũrĩrĩ. No ndĩmũbatithie njĩtagwo Onesmus Kĩmani Ngũnjiri. Onesmus ngora ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩ. Gĩtigwĩkwĩra hau arĩu. Nĩguo. Na rĩu nĩ ingĩ nĩ ndabakĩbatithirio na njĩtagwo Njamba ya rũrĩrĩ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kũrũgama na ũhoro wa ma na gũtetera Wanjikũ kũrĩa grassroots na kwaria ũhoro wa ma. Na saying yako ĩkoragwo kaingĩ ngiuga mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo ĩrĩa ndigarĩtie nayo mĩnyinyi na akorwo nĩ ndigarĩtie mĩnyinyi rĩ ndĩna maũndũ maya kwaria ũhoro wa ma na kwĩbanga ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ. Maũndũ maya wĩna maũndũ merĩ peke yake kwĩbanga kwaria ũhoro wa ma no ndĩ na ona ĩmwe ya kũhenania. Acha nĩ kwaria ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma ndĩrĩ greedy nĩ mbeca ndĩrenda gũtirĩ ũkora ndĩrenda. I'm not interested. Gĩtũmi kĩa Mheshimiwa ngorwo ngĩgwĩta thĩinĩ wa studio citũ andũ nĩ makoretwo makĩũria Mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri nĩma nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩria Akenya maũndũ marĩa magĩkorwo makĩyumĩra ũgakorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere ũkorwo ũkĩaria na nĩma mĩario yaku nĩ ĩkoragwo ĩkĩoywo na njĩra ĩtiganĩte tondũ nĩ ũkoretwo rĩngĩ ũtũgĩrĩtio mũno nĩ ũndũ wa wĩra waku. Kwarĩria Wanjikũ hau ũkoragwo wĩ mbere. Nĩ wega kwaragia rĩ na ikĩo ndakwĩra ateti atwĩ nao rĩ aingĩ nĩ psychophone. Aingĩ nĩ mbeca maretha. Aingĩ nĩ nda ciao na mũtũrĩre wao. No hana twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ twacagũrirwo twĩke atĩa kana twĩ Jubilee kana twĩ kĩama kĩrĩkũ no makatwaria ũhoro wa ma. Tondũ twatonya mbunge nĩo matũtegemeire ithuĩ tũmathondekere mawatho na tũmere ũhoro wa ma. Right now ũngorora Wanjikũ ũrĩa hana rĩ nĩ mũhĩngĩca nĩ ndaramenya the way forward. Ndamenya bũrũri ũrathiĩ na mbere. Na mũndũ tani tondũ njĩtĩkĩtie Ngai no makandemere ũhoro wa ma. Niĩ ũrĩa njũĩ na ũrĩa tũbangĩte nĩ ũũ atĩ president witũ atũrie mĩaka yake nĩ 10 ya Ruto 10 na president witũ ndaratwĩra ũndũ tofauti nginya rĩu. Koguo ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Rĩu broadcast ici kĩrathirũkanga gũkũ gĩthirũkanga ikĩragia rĩ makĩingatagwo makanitha-inĩ rĩu mo makanitha na gũkũ. Why are they going the church now? Mathikainĩ rĩu nĩkĩ mbere ĩyo marĩ kũ matarĩ kanitha-inĩ? Ũngĩrikana ngweta Maina wa Kamanda arĩ DP agĩcoka agĩũka PNU tiga Saitoti nĩ gũkua kuire. Kamanda arĩ mũndũ ũmwe warĩ na mũbango mena Saitoti wa kũhũra Uhuru Muigai wa Kenyatta completely. And those are the fact. Tongoria nĩ ĩrĩa ũhoro wa ma. Nĩkĩo tũkĩrĩ harĩ gũtũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ma tondũ ũteti gwa kahinda gaka nĩ ũkoretwo ũrĩ mũingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Yes, rĩu wala mũndũ ta Mwaũra nĩ mũndũ wa gũthukio. Mwaũra nĩ ndamũteithirie mũno kũmwĩkĩra campaign atuĩke nominated. Oka haha arũgama njunjĩ he got nothing. Ndonire ona kĩ akĩgeria kwĩhũrithia mũtwe kwĩhũrithia rithathi atuĩke nĩ ahũrwo aiguĩrwo sympathy ndĩatonyire. So acio nĩo nguvu mena angĩ arĩa magire gũcagũrwo rĩu menyitagĩra makauga atĩrĩ ngurubu ya Kamanda ĩno nĩ ngurubu yakĩtwo ya gũkorwo ĩkĩhũra rĩngĩ mwena fulani matirĩ na agenda ĩngĩ tondũ ti andũ mena hakiri ciao nĩ cia kwĩrwo mũhũre deputy president na mũhũre na rĩrĩ mũmũhake ndoro ya corruption. Ũguo nĩguo merĩtwo na rĩu tondũ nĩ andũ matiendaga gũtũmĩra meciria mao rĩ makaina rwĩmbo rũrĩkũ no mane atĩrĩrĩ na nĩguo ingĩra andũ tondũ aigua njaragia ũhoro wa maĩ mane atĩrĩrĩ angĩkorwo deputy president nĩ iyĩte rĩ ndanyitwo atwarwo igoti-inĩ Wanjikũ erwo atĩrĩrĩ nĩ atwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũiya kũna no rĩu ngurubu ĩyo ĩtongoretio nĩ Raila Odinga magathondeka no nĩ Raila masters ici igĩrĩ master ya confusion na propaganda icio cierĩ na nĩ ũrĩ wĩra atũmĩrwo tondũ agenda yao nĩ kĩ? Agenda yao harĩa mathiĩ nĩ corruption nĩ DP nĩ corruption nĩ DP
agikoti siasa cia 2022 ri marari ko Jubilee ogorwa na njira njegari ona Uhuru matiyake muhura negwo ni mamuhura tandu ariri ria maugo horo wa corruption githu na tongwiti meke 5 uyu ngiru athi meke 5 koguo marenda kuga Uhuru ndarutaga wira ningo mamenya no ri wandu itu mumenye wega ngimwira horo wa ma mbere ya Ngai andu acio othe group yao na rireyo ni horo wa 2022 tandu koti 2022 siasa ingire mauga ati kuri andu me mwana wa Ruto marahorana na munene wa corruption na munene wa CID. Let me tell you, turauga 100% corruption no makaturwe nayo negwo no tutikamikire siasa marena gutongoria director wa CID niki kumutongoria handu amareke director wa CID eke investigation ciake arehe the finding in the court mundu wothe nanyitwo ni ndina boro mundu wothe no makanyitwo no marena kumutongoria mena reira na group ya kamanda makenda kuonania atiriri Ruto ni muici we director wa CID andu aya marauga andu gutire mundu ugirite director wa CID weka investigation nema no we turauga ni very simple ni atige director wa CID weka siasa statement ya maruta imwe atukwa ndo mathi na ngari nene kuri andu maraia mbeca magathi kuheana kanitha-ini riu tu makanitha wa PCA na dinona machine ira riri ekirite murango-ini ya kuonania atiriri mbeca iria andu othe moka nacio gucangira kanitha yo ri ici ni cia kuiyo ici ni cio ganga ito kura mai korogo ni kwa ganga ingi no matongete mundu wa ganga makiuga atiriri mbeca ici ni cio ganga mbeca ici ni cia hoka mbeca ici ni cia mandathi mbeca ici ni cia maembe dinona machine iyo maretua machine yo niki maretua machine niki it is political. Let me tell you ningi andu ametikitie Ngai na igundira andu a PCA utuma tuhane andu amutaratara ta PCA Uhuru ndaratu ndu different ona ogo mathi makitaga ni andu a Uhuru it is pure lie niko Uhuru maheni no maheni nida mayo beca kuma OP beca yana guku cia kurura cia gutangatanga makihenanagia makirea propaganda siasa ici zikaite miaka 35 years kuma ndikanu maudu mo na no magitangata ngogu ri ni ng'aragu na ni beca agene ya maura agene acio mauga etagwa ga Dennis ono thio wake ogorwa is a baby face kugate nenda gitikia governor guku Nairobi akihotwo ri menyitagirira Ruto ni kiamekire mundu wothe wagoire ri menyitagirira ki Ruto this is wrong because ground yaku no makoroga menayo negwa tau gwakwa niyo na riu ngiteithia thirikari na tuna uhuta ugire hori negwa ndakagoka kujikira campaign omenda kurugama na Ruto acio nigetha magie na wave I stand with my people of Bahati hogo aya ne kwegerekania mayegerekani na mundu ungi kana kwigiritania na mundu ungi niguo makona makioya mone kanya muga kuria na mone kana no mone bathi ya kunumiritwo matena mawira ta Dennis na ria ki mone kana no maheo wira mone kana hihi no makachwa ni aya president kana undu ungi uguo mone kana tamara mutetera but president witu gutiri undu no mwaugite ti Ruto nguria atiriri president witu da gucie gucoka umuthiri arari njari kana thiko cigana ona ni atigire Maina wa Kamanda giti aca ni atigire mundu ngigite kia kurugameka president atigire he Wanjiku ri no rugameire ni augire Ruto atigire deputy wake negwo giti ya kunyita president according to the law ninge no matigeci atiriri deputy president ehana running mate ya governor uyu ni mundu wahoire kura na ngikura mbere ya Ngai ko tutie nake 2013 uyu ndangionire giti twari horo ama twashindina kura cigana ni ui 51+1 twashindina kura ngiri 8 negwo ngiri 8 ri karijini matuire kura cigana nyingi tuka 2013 yo ri magicoka magitwaro hegi negwo oya ari no mama thorokire propaganda icio na human rights na ki kumatwara ki mari mwena ucio 100% ona Maina ucio ari mwena ucio makende kumatwara ku nigetha mwende bathi wekate Ngai yake mateithia magikiona ki bathi kanitha ikihoya Kenya nzima kihoya tukamathura mena cira na ni njuga atiriri ugithi buku-ini ria Ngai uthome buku ria Ngai uthome uria Jesu maugire marekererio muici Jesu abo uria watu yecira una karamu ugire atiriri mundu uyu uri ti Jesu uri ni hari ni thena mahe no ni undu wa watho wanyu ni ndamurekeria mwekate mukwenda kauga atiriri
power of the people maugire Uhuru na Ruto na magithii hegi andu amatie na mahitia na makimacagura meciria inu riku meciria inu ucio Uhuru ucio wothe kinya mama ngena kumaigirira moko na andu aria angi othe eri ni ndi muno Uhuru athiruka kiuga 10 years yake aya angi miaka 10 urenda nie ngode group ya Conmen na miaka yako itigete ni minini na ningaturia maruithe mbere ya Ngai juge record yako ndahenanirie ate kana ndaugire ate nino makajari horo wama ati andu aya second ucokorika ni thikara Rift Valley Rift Valley na reko oka kwina house tigane ona eno kuumite neguo na my brother umite muri thara tunange maumite oku kwaje na ku ndathi kinya kira ndakora kinya MC umite Kabatini you see no makatuko twe na ugi urona mbere ti kuona ata nguku waikerio bebe haha kaka okaria bebe na ndwamenya ndono igitwa ithuĩ andũ a Rift Valley na andũ a Kenya handshake yama ni ya 2013 okay na handshake ĩno ĩngĩ ndũramenyita mbaru ona hanini na ndaugire from the go ona president Uhuru Muigai Kenyatta nĩoĩ nĩ ndaugire handshake ndi wake tandũ mũndũ ũcio rĩ nĩ ndĩmũĩ ti rĩmwe hingo yothe anagwa auga nĩ kũiywo gũtirĩ hingo arĩa tĩkenekete Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto na niĩ rĩ tu twacindwo nĩ Kibaki rĩ twathire kĩrĩa Serena ithuĩ nigetha Kenya matikagĩa na confusion kana ũndũ mangĩhũrana rĩ mindset nĩ brokers ĩkorwo siasa-inĩ rĩ twathire ona gĩthuĩ ona gĩtarĩ kĩrĩku biũ tũkiuga ithuĩ nĩ twetĩkĩra nĩ twacindwo nĩ Kibaki tũkũrũgama mwena wa upinzani tũrute wĩra witũ ta roru yake kũringana na katiba bũrũri ũkĩhorera ndwarũirwo nĩ ũrama ĩyo nĩyo history ya Kenya mundu guthi media-inĩ na agetĩkĩra nĩ ahotwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto rĩu ũyũ ũregete maita mana rĩ ndarĩ etĩkĩra rĩ ona rĩmwe rĩ mundu ũyũ ndũkariganĩrwo nowe watwarĩte andũ a hĩki Uhuru Ruto mundu ũyũ nowe o hau wakorwo akĩrũa na IEBC ate IEBC nĩguo nĩ akora nĩkĩ mundu ũyũ no wakorwo akĩrũa na majaji ona rĩu jaji amarũa nao no rĩrĩ ũtongoretie ũhoro ũrĩkũ wakorwo namo tandũ we meciria make nĩo nĩ ũtongoria from any means kana andu makue kana mage gukua ginya tonye ki akatiba diugete ugu ona nini koguo ri I think that to be fair ni kurugama na horo wama the president aga atura tiruto ri ni tukamuria niki atura gitumi na tukimucoke tumwe twetekania nawe kana twaregana naki nawe na ithu kimwe murugamo itu ri turugamite ate na nikio ndori andu a Kiambu na andu a Central na kuria kungi ni tumuhete Kibaki tumuhete Kenyatta tukamuhe Kibaki tukamuhe Uhuru this time twamuhoya uria muka kwagĩa na ngahiha ate na mutu na irio na ki ithuĩ tutikwenda kuheo mutu na irio na ki we are settled na twina thayo kuma 2013 koguo ĩyo nĩ mĩario ũngĩkorwo ũkĩnengereria kũrĩ mũingĩ ũtũkorwo tũkĩena ruga rũrũ ũkorwo ũkĩmera ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ũhoro wĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na korwo hari ũndũ ĩkĩte rĩ takinyitwo no manyitana na andũ a ngathĩti rĩ ngathĩti ũrĩa ciatũmire incitement ĩtonya 208 na nĩ ndĩmoĩ maincite makahũra andũ mbica na gũkũ thutha atĩ nĩ andũ maturĩ no OP ũrĩa mekũiya kura atĩ nĩ ĩiywo State House nĩ yaiywo kwa Kĩnuthia Mbũgua igituma APA makinya kura mathia kurugama githurano yari na plan ya ODM nigetha matikagĩa na andũ akurugamira kura kana magĩana security Nyanza na nima APA atandatũ makinya Nyanza gucuka ũguo tondu makurugamaga ithurano security ya kĩrĩ atandatũ makiuragwo reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe andũ aitũ na andũ nyũmba itũ ngũmũhoya mũtũmĩre maitho na matu mũtũmĩre maitho na matu na cira nĩ mũkota kũgĩkate kũtua ningĩ mareciria magĩthondeka ta rĩu rengo raugaga atĩ Uhuru atĩ anga nĩ maririe na Raila na Uhuru na atĩ na kĩarĩ ho rengo atĩ makĩaria ũrĩa Uhuru egũteithia Raila atuĩke president hamwe na kĩ let me tell you that is pure lie gũtirĩ handũ akũruta mũcemanio ta ũcio no nĩ mũĩ wakiri ũcio propaganda ciake atũrage mũndũ wa propaganda second mundu ukinya miaka iho muga wa atumia ni makinyaga menopause ona arume politically ni makinyaga menopause na mundu ukinya menopause ayana gohoro tare wama ayana gohoro na ki wina confusion koguo ithuĩ thayo witu wa Rift Valley wa 2013 nigo turugamite na ndukariganirwo Uhuru yokire gwitu agituhoya andũ a Rift Valley kuya gwake Gĩceha twĩtĩkĩre
manyitana na Ruto nema ni twambite kurega neguo no agitugithia ati jirani na guku kwanyu andu aya tuthingimehera ta muikaraga hamwe na ni wega munyitanite mukorwo mwe andu amwe nigetha uko kwina tha nigetha utikanaite ketha kame kai gucenjetie uguo atwirire Ruto akarugama na andu ake neguo o ku mugunda wari hau kwa mundu tagwo Rukuriu ngata agita andu ake kalejini akimera ithui twende tunyitane na Gikuyu makimwera acha in fact no rikane singi matumirire ati mai matingiambata kirima okay no twakemera kana ni bobo tugutumira ri mai ni meko bataki kirima we have no choice with the neighbors no makatwikira twiki twi hamwe ile ko icio ri inyitanite oguo ri magicoka magioka na Ikuru makihoya neguo magicoka magika undu munene muno henya mwe Biblia inetagwo covenant neguo uwe kuruta ngobia yake afuraha mali afuraha hiyo ya tiene yakiruta akinengera Ruto agikira Ruto okay Ruto akiruta yake ya URP agikira Uhuru neguo iyo ongethi Biblia inetagwo covenant nema undu murikane no kabangwo uguthukio ni akamanda aca hapana na gikuria mweshimwa he andu makoretwo makiuga ati mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwo atekuruta akauga uyu niwe ingienda agaikorwo agithurwo hana ta mutongoria wa bururi take hihi miario no Uhuru ni agirwo korwo akimiaria gwa kahinda gaka kana tombe tweterere ule there are two system o mundu ri ejira yake Kenyatta akuire ataugite nu neguo agikwa ni murimu na ngwenda gukwira finishing ya Kenyatta ri kwa kuire siasa ine uge ni mundu munari uyu ngarehire thina okay tandu agikwa ni metengete matiendaga Moi athane neguo makaya hinya wothe wa deputy wa president vice president ari Moi makiuta makijeje na katiba makona nile mire gitongorio ne yake hikari mona nile mire heri makiuta hinya wothe wa vice president makiwotwara OP neguo nigetha mahota gutongoria ngai agika kiama mieri 6 Kenyatta agikua kurigana na katiba ri Moi agithurwo agikora hinya wothe wiki we wabici yake OP ucio niguo atonyarigire ucio niguo atumirire akirehe mikoro ito ya Gikuyu ya grid neguo makimatumira maturaga nake ngari-ini magiciane ne kirimo makiuga ne gatukane katia karahutuka Moi make sure agitongorio ni ngai akinyita wega agitumira mikore akimuhora wothe mabangite kiki agacira wega ri akirehe mikore ira mahurite kuma nja akimicokia State House ikihura ari yake siasa ri o mundu athia na njira yake neguo Kenyatta tatia ugite nu no ngai ne twite ni Moi na Moi yako yake riu woka ri ukahingo yake baki angikorwo he mundu tungihe gitio neguo nikibaki tandu Moi ne ugire ni Uhuru ri Uhuru na hotire aca ndahotire neguo tandu ibuku ria ngai ni open ibuku ria ngai ugite atiriri ngarathima wira wa moko maku neguo ucio ndwari wira wa moko ma Uhuru wari moko mamo Moi na tugithi siasa andu makijira atiri wiki oguo andu aya ri tukahe Uhuru kura no make twambe tuhe muthuri wetagwo Kibaki nigetha athondeke buru Kibaki auma wega muno emurathime ni ngai Kibaki na umite ugate no aca ni ugite ugate no ndehakire ndoro aumire kahora agithiira umwothe ku mundu nginyitira Kibaki gutire mundu nginyitira riu hana ho neguo legacy ya Uhuru niyo riu turarora haha we arenda kuma atia na ni kuma rauma arenda kuma atia augite no augite njira ni iriku kana enda guthira njira iriku au no turarora tandu riu hau no ri ni itua ria mundu no ni ngwenda gukwira nyumba itu twirore tandu the end of the day uria njwirira siasa icio cia cithaka egucoka atonyie mugiku kona-ini uguo niguo mpango wake au ni andinairwo ni Kenyatta akindinawo ni Moi akindinawo ni Kibaki no anyita maita maigana riu hari ageko akirora angeriveje mundu aria mamugirite maita maigana matatu gukorwo akiria na rwimbo rwake ni kuiyo riu ria undu ungi endetie andu mahake Ruto giko kuiya nigetha tuhake Ruto giko no reka ngwire ona bunda miria ungericiri ungona koragwo na miruri ucarie ng'ombe yake rangi nigetha yane bunda miria ria mbura ikaura rangi ucio no gaitika hena atongoria mekirira guka guko mweshimiwa na makiuga ati kuma riria mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akorwo akiingira kana handshake iyo ciake ori handshake kuma riria aingirire gukorwo makigethania na mutongoria wa bururi thina no akorwo ukiingira muno makiria thiini wa Jubilee
nema na ngwĩciria no nĩ arĩ mwĩkĩrĩra neguo na iku nema ngerari yatigana na mwana witu wa mũria ki tatu mwana witu tukoretwo twi very peaceful na Uhuru very peaceful na ndakwĩra thirikari no naigua kirwa ati ndirutite wira thirikari no ndirutite wira muno makiria neguo ona igwa ndo makidi na ndirutite wira ni kurega ni undu wa siasa ni undu wa Raila Odinga guka gutonya thiini kuburuga riu na ni muthuri ri Ruto ni mwanake munini muno Uhuru ni mwana hari we ki umundu ri oka guthinia ciana ici na kumahurithania ni meciria mari kumegea namo kana ni ungai uri kumegea naguo that is the issue which I'm telling people and amutigira kigo kimwe mutumire maitho manyu neguo na matu na mucoka historia-ini mundu anarumu ni nyoka njiru ona akindukiru agekatia akaruga that is the thing na tutikuigura topic iyo ya gutuika atari ni uici andu ni manyitwo matwaro igoti-ini aria mehitie no makatu protect matwaro riu na ndakwira murigo uyu gukuo guoi ni rira ndeka mwico ri o murango-ini wa Uhuru ni akautigira tukwamba ugethie bureki gwa kahinda kanini thiini wa tabarira ya gikuyu gwatharuka ungikorwo na ndumiriri na ikorwo gikinjira mweshimura tukire nake wakuma kuria bahati thiini wa county ya Naikuru no korwo gituma ndumiriri yaku kugerera kifugo 728 kifugo 311 reke twambe tuthie bureki gwa kahinda kanini tugicokereria no tuguthi na mbere na tabarira no ya gikuyu gwatharuka koguo ndukae guthie kuraya.